muno mwiroreri TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria mitambo-ini toria ngukwirite na ni ngukwirite twacokereria tugukorwo twina guest witagwo Agnes Ihiga niwe shabiki witu wa muthenya wa umuthi na register enayo nene muno ni mwandikite muno nginya akamaka no mbere ndaya ndimunyite ogeni na tumenye kuria oimite na tukimenye atwikire shabiki Agnes. Yes. No agitheka. Ndi mwega muno makombe. Ona ni ndi mwega nyambe ngurie waigua ate gukinya guku Gĩkũyũ TV. Ndakena muno na ndacokia ngatho kunyitwo geni. Niguo we karibu muno na ona ni gukena ngenete muno ni tondu wore mukoretwo mukinyitirira tabarĩra ĩno na ndiraiga ati muthenya wa Monday ni ndiheage o mwe wanyu agoka agatambura mashabiki aria angi. Thank you muno. Na kaundu kau ngona ni kega. Ni kaundu kega na tugakena muno. Niguo thank you muno riu ngwenda tukumenye tumenye Agnes Ihiga uciarirwo ku. Ni njiarirwo kuria mwena wa Murang'a County kuria mwena wa Kĩrĩainĩ Mathioya itũra-inĩ rĩtagwo Kĩogo-inĩ kũ nĩkuo njiarirwo ngathomera kũu ngagĩcoka ngagĩũka Nairobi. Na no tende kumenya atiriri hihi undu uyu wa ucambiki watũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya Gĩkũyũ TV ri wambĩrĩirie rĩ na hihi nũ wakũgucĩrĩirie gũtuĩka shabiki? Haya, rĩu nigetha nduĩke shabiki wa Gĩkũyũ TV back in 2015 ndambirie kwĩrorera tu o Gĩkũyũ ũguo TV ngaroragĩra tabarĩra ya gũkenga nĩ ndarigagwo mũno ũrĩa andũ matuĩkaga mashabiki tondũ ndaigua rĩu ũgĩthoma andũ kageithania rĩu ngarigwo mũndũ ekaga ta no ndaiguire mũthenya ũmwe ũgĩtarĩria na mũndũ athiaga akandĩka SMS kana ũkandĩka kwa Facebook kana namba-inĩ ya SMS rĩu nĩ ndambirie kwandĩka ngĩkĩigua wangeithia ngĩthiĩ ũguo na ngĩũka nduĩkĩte shabiki wa gũkenga shabiki mũrũmu nginyagia muthenya wa ũmũthĩ. Koguo no uge kihumo gĩa gũtuĩka shabiki nĩ tabarĩra ĩno ya gũkenga. Nĩ tabarĩra ya gũkenga niyo yatũmire nduĩke shabiki. Yes. Thank you muno na tareke ngurie kĩũria kĩngĩ nigetha tondu ũmũthĩ ndĩrakũhe kanya ga gũtambũra andũ mashabiki arĩa angĩ no ngurie kĩũria kĩngĩ ngurie atĩrĩrĩ kuma rĩu hĩndĩ ĩyo watuĩkire shabiki rĩ nginya thaa ici rĩ ĩyo nĩ ta mĩaka 5 ĩrathiĩ gũthira hihi nĩ wonete umithio wa gũtuĩka shabiki? Nĩ nyonete tondu nĩ menyekanĩte nginya nĩ kũrĩ andũ matanjũĩ na nĩ nyonaga rĩngĩ onokorwo nĩ Facebook-inĩ yakwa andũ makĩnyandĩkĩra message makanjĩra nĩ tũraiguire ũkĩgeithio gwa Gĩkũyũ TV na ona andũ mekũnene ona gwitũ gĩcagi nĩ mahũragĩra makanjĩra nĩ tũraiguire nĩ ũrageithio nĩ ũgeithagio nĩ makũmbĩ rĩu nĩ ngenete nĩ kũgĩa ona ngumo ĩyo na ĩgatũma ngoro na hingũrĩrwo mũrango wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV koguo ũcambĩki nĩ ũndeithĩtie. Thank you muno nĩgetha ngũhe kanya ga kwamba kũgeithia mashabiki maigana ũna nĩgetha twahikĩria rita rĩu rĩngĩ ningĩ ũgeithie angĩ maigana ũna rĩ no nyende nĩgetha twarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ibra mwena ũrĩa ũngĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ wona tũgĩikĩria rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũngĩenda akũharagĩrĩrie tondũ nĩ nyenda shabiki oka gũkũ akagĩa na kanya ga gwĩtia nyĩmbo igĩrĩ? Nĩ tũrĩ shabiki wĩtagwo Rose Gĩthuka nĩ ngwenda tũthakĩrwo rwĩmbo rwake rwĩtagwo no marie rwa Rose Gĩthuka. Ibra ũkorwo ũgĩtũharĩrĩria rwĩmbo rũu mwena ũrĩa ũngĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Agnes Ihiga ndĩmũhe kanya gaka ga gũtambũra gĩkundi kĩmwe kĩa andũ nĩwe ũkũmenya kana ũkwambĩrĩria na team Makombi Pilot kana ũkwambĩrĩria na kwa Facebook nĩgetha warĩkia harĩa ũkũrĩkĩrĩria rĩ tũikĩrie na rwĩmbo rũu twacokereria rĩ ningĩ ngũhe kanya kangĩ. Ngwenda kwambĩrĩra gĩkundi gĩa team Makombi Pilot tondũ nĩkĩo gĩtũmĩte pia ngoro gũkũ ndĩ ũmwe wao koguo no ngene mũno na ndĩtĩire ngĩmambĩrĩra gũthoma register yao. Sawa. Mũndũ wa mbere aretwo JJ Transformer Jane wa Gĩthũrai Monica wa Kayore Ruth Mwangi wa Igĩkĩro Sam Kush Dennis Miriti Shiro KBK Gakĩna Ngobu Liz Kamam Samiwa Hell's Gate Shiro Joyce Gĩcoro wa Kahũa Raini Jonathan Nyaga wa Kiri Charita Gifted Boroma Tigari Isaac Mr Hope Msanii Mama Joy Liz Koi Ezi Kasupu Rahab Karembo Queen Hakim Beth Shege wa Gasharage Ruth Mwangi wa Igĩkĩro Mary Amayeye Maria Thereja Lucy Derito Jairis wa Irimo Elija Bebishi na Esther Dathi register yo ikamba igathirira hau. Thank you muno na no athoma wega muno ndiye kana Maria Thereja nĩ gũcererwo acereirwo tondũ ona oka ateng'erete wa mũico
Aya onake tukimutambũrĩre oho na mũndũ ũrĩa wandĩkĩte register no wega tũmũtambũre etagwo Kari Steve. Aya rĩu nĩ kwenda rĩrĩ tutanathiĩ kwa Facebook rĩ nĩ kwenda rĩu nĩ ũrĩ na arata mashabiki arĩa tukiga ndũĩ mashabiki ona mũtoyaine mũmenyagĩranagĩra gũkũ kwa Gĩkũyũ TV no nĩ kũrĩ andũ rĩu arata arĩa moyaine magũtũmire makwĩra wathiĩ kũrĩa ũngeithie tondũ na nĩ ndĩ shabiki wa gũkenga wĩna andũ tacio ndina andũ tacio na nĩ aingĩ mũno nĩ aingĩ in fact ũmũthĩ andũ arĩa marerorera tabarĩra ya gũkenga nĩ andũ aingĩ mũno nĩguo arata akwa nĩ aingĩ mũno ngwenda gũtambũra wa mbere etagwo Fei kuna Fei ako huko Kahawa West kwena my neighbor wetagwo JD nĩ marerorera mũno tabarĩra ĩno ya gũkenga kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩrĩa-inĩ nĩ ndĩramenya my mom etagwo nyina wa Wairimo kana Nancy nĩ ndĩramenya mũtambo-inĩ mũno manjĩroreire he my sister ũkoragwo kũrĩa mwena wa Othaya etagwo Shikoa Saruni kana mama Barak nĩ ndĩramenya mena Barak nĩ manjĩroreire nĩ ndĩrahena andũ angĩ mekũrĩa mwena wa Kiamumbi my cousin wetagwo Kate Kemako nĩ ndĩramenya nĩ maranjĩrorera mena ga sister gake getagwo Mary kana gake getagwo Vicky na mũthuri wake wetagwo Kamano me hau na mama Dennis mama Hope nĩ maranjĩrorera nĩ ndĩramenya me mũtambo-inĩ thank you mũno na nĩ watwarithia wega mũno nĩ kĩrĩa tũgwĩka nĩ atĩ nĩ tũkwamba gũikĩria o hanini tu no tũgĩikĩria tũtambũre mũndũ gwĩtwo Maria Gĩtaũ onake araiga atĩ nĩ akena mũno nĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na agakenera topic yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ ngũgeithie we shabiki mwenzake na Joyce Wairimu wa Elija onake araiga ona niĩ nĩ ngwenda gũka no arĩũka ndarĩa kĩrĩa kinyi harĩ ũngĩ haha shabiki ũngĩ wĩtagwo Tracy Jones na akaiga atĩ onake mĩtambo-inĩ onake akaiga atĩrĩrĩ ngeithie shabiki ũgwĩtwo Agnes higa nĩ shabiki mwenzako ndageithĩka mũno harĩ ũngĩ Shiro Joyce onake nĩ shabiki wa team Makumbi Pilot na no mũini he ũngĩ ũretwo Shiro Kamam nake akaiga Erũirũ Dani na akaiga atĩ nĩ arakenio nĩ tabarĩra ya gũkenga na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Lea Irũngũ na waiga tũikĩrie na rwĩmbo rwa Rose Gĩthuka rwĩtagwo no marie okay Ibra twĩkĩrĩre rwĩmbo rwa Rose Gĩthuka no marie tũikĩrie naruo nĩtũgũcokereria gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ ya mĩtambo-inĩ na twacokereria na rũru wa mũndũ gwĩtwo Shiro Joyce na no shabiki wa team Makumbi Pilot wĩtagwo Akwĩhoki hau mbere nĩ twĩrorera rwĩmbo rwa shabiki ũmwe wĩtagwo Rose Gĩthuka rwĩmbo rũrĩa rũgwĩtĩtio nĩ shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Agnes he kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũkũria nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũkiraga ũguo hihi agakorwo agĩtharaũ mashabiki kana akona ta tarĩ andũ makorwo na wĩra ũngĩ hihi ũngĩenda kwĩra mũndũ ũcio atĩa ingĩenda kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kĩbindi tũkoragwo tũgĩ-support na nĩ tũkenaga mũno in fact kwanja tũkĩrorera gĩbindi ta gĩkĩ gĩa kwĩrorera tondũ na nĩ ũhoro wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũgatũhe kiugo na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro na mũndũ angĩkorwo nĩ agũkuĩte ngoro akagĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere na atĩ tũtikoragwo na wĩra in fact twĩna mawĩra maingĩ tũrutaga ona niĩ nĩ ndutaga wĩra na no ngoragwo ndĩ shabiki koguo ti wĩra tũkoragwo twagĩte na nĩ ũndũ wa gĩkeno thank you mũno njũĩ nĩ wacokeria andũ aingĩ kĩũria kĩu marigagwo tondũ kũrĩ andũ makĩaga makanjũria atĩrĩrĩ andũ mahotaga atĩa o mũthenya kũrũmĩrĩra kĩbindi mũndũ ũcio ena wĩra ũngĩ na nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ wa kũmathereria na rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa njĩkagĩrĩra mũno kana kĩrĩa ndĩrekĩrĩra mũno mũthenya wa Monday nĩ gũtambũra mashabiki na rĩu ndĩrenda gũkũhe kanya ũtambũre ningĩ ikereka rĩngĩ rĩa mashabiki nginya maigue nĩ maiganĩra rĩu arĩa ngwenda gũtambũra he mũndũ ũranegena haha na nĩ ndamũgeithia na anjĩra ndanaigua tondũ arerorera through link ya Facebook live kũrĩa Gĩkũyũ television etagwo Fei Fei nimekusalimia kũrĩa Kahawa West wakiwa na JD he mũndũ ũngĩ itangĩenda kũriganĩrwo mũndũ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa my daughter etagwo Tekla Njeri mam nimekusalimia ndamenya nĩ karanjĩrora ndĩgatigire kũrĩa nyũmba na nĩ shabiki mũno ona ndĩ wĩra-inĩ ingĩkorwo ndĩrerorera ndĩ wĩra-inĩ nake akoragwo akĩrorera arĩ nyũmba ndakũgeithia mũno mam nakupenda
Ngeithia ndakageithia ge kuka Harvest Joke ngeithie mundu ngi wanjira ndina mugeithia na etagwo Rafael Karegei Kangara aranjira ni arerorera through link ya Gikuyu television na ni ndamugeithia Esther Davi acha kelele ni ndamugeithia na andu aingi muno marerorera tabarira ya gukenga kenga Pastor Edith ni ndrona ni arerorera Rahab Karebo na arerorera nake kuria Zimmerman na ni ndamageithia muno yes. Aha, riu ni kwenda tuthie mwena uri ungi wa Facebook nigetha tugitambure aria me Facebook koguo gwenda utengere kuria kwa Facebook utambure andu aria makwandikiire kuhitukira Facebook koguo wakinya kwa Facebook no kunjira nigetha tukimatambure wega nigetha ugicoke no gitwirage rwimbo ruria ukwenda ruharagiririo tondu ngwirie ngukuhe kanya ga kwitia nyimbo igire haya mbere ya ndamburite aya me guku gwa Facebook nyambe ndambure mundu etagwo Mwangi Gathuma ekuria mwena wa Thika ndramenya ni aranjirorera o Monica wa Kariobangi South mundu etagwo Gishia Mukuha ni ndramenya ni muranjirorera na njagure mundu ngi uranjirorera ekuria mwena wa Marsabit ni murata wakwa etagwo Timothy Mwaura ni ndamugeithia onake ni arerorera aigwe ndi mutamburite yes rwageithia mundu gutwa Pastor Edith Gakera na wati Makombe Pilot araingirire na kiumia kimwe na ne ukiririe muno okay rugo kumwena wa Facebook ndina mundu reta David Mwangi Kenothia Jeff Munanjogona Mukinyo wa Regina Bernard Gitao ekuria mwena wa Muranga Peter Ikenga Martin Walker Ruth Mwagwa igekero haria 44 he madam ungi wetagwo mwari wa Joseph ndramya mutambo-ini he mundu wetagwo Dan Cross Mwangi Gathuma ekuria Thika mutambo-ini kama wa chapo haria Ruiro Darasha Murera mundu wetagwo Bro Kevin Charles Waithaka ekuria engineer tauni he mundu ngiha ukunjite nda kumugeithia menye kuria nguinukira tondu anga ni akuhinga barabara ciothe cia Harvest etagwo Daniel Jamhuri ni ndakugeithia muno Daniel ukireke nyino kio muthi ndakiuma haha ni kugeithia mundu ngi ureto Evans Owor hena mundu etagwo Linus Schofield hena Teresa Chapez yaranjirorera hena mundu etagwo Benson akoragwo kuria Harvest akoragwo haria Bima Road Harvest na ni ndamugeithia muno hena Elijah wa Ng'ondu Johnny Wanyeki hena Smoother akoragwo kuria mwena wa Muranga hena Mwaso wa Muge Gishia Mukuha Kara wa Shira haria 44 ndamugeithia kuria Githurai David Mwangi na my friend no akoria gwitu Gishagi aikaraga Dadora na mutambo-ini hena mundu etagwo Lucas Kula Frank Joroge Jogona Getau Jemukuria aeroragira tabarira ya gukenga ekuria mwena wa Kikuyu mwena wa Kiambu hena Guka John wa Rimuru na Francinimo na Jared wa Viatu na Esther Dathine ndamugeithia o ringi acende okamba gutambura thank you muno Karo wacira ona kinia kunyandikira kanjira ira Agnes ni ndamugeithia muno haya he ungi wa kugeithia etagwo Jenta Gathoni ekuria mwena wa Ngoigwa Thika akaiga tuko pamoja sana na ajira gwire we smart thank you haya Karo wa Mbogo nake ri turuta wira nake guku aiga atiriri geithiria shabiki ucio tiga umwere tiga newe Gikuyu TV ndegekinyete hau thank you muno aragutambura kaiga atiri tiga ni nyuma shabiki ri Gikuyu TV tutingekinyete hau koguo ni twiteagira gukote na mashabiki na ucio aturehagira tabarira ya andu aria mena mawathe haya he mundu aiga tumugeithirie neighbor wake eta geithiria my neighbor wa Cynthia ucio ni shabiki no akoragwo ari silent shabiki na ucio etagwo Tracy Jones haya ukwenda wetherwo rwimbo ruriku ni mundu ugwitwo Ibura gwenda njetherwo rwimbo rwa Joseph Chosen Mwangi na ni ndamugeithia kuria mwena wa Kiria-ini ni njui ni eroreire ucio no wa gwitu na shabiki ungi tangienda kuriganirwo PJ wa Mbogo ni aratwirorera acio ni akuria gwitu me mwena wa Kiria-ini rwimbo rwa Joseph Chosen Mwangi njenjeria ritwa good tuguthakira rwimbo ru o riu no nyambe ndambure mundu gwitwo Anne Mathagu akaiga ati mitambo-ini na akaiga tungimutambura no akene muno na Anne Mathagu ri
niwe mugeni witu wa muthenya wa rucio Okay. niwe muini witu wa muthenya wa rucio koguo mundu gwetwa Ibura tukirikireria no njethere rwimbo rwa mundu ogwetwo Annie Mathagu nitugukorwo tukihinga naruo no ihinda riri utukire rwimbo rwa mundu ogwetwo Joseph Chosen. Kitabu ine na rwimbo rwa mundu ogwetwo Joseph Chosen na nĩ rwĩmbo rwega mũno atĩ njenjeria rĩtwa rĩakwa rĩnenehe rĩmenyekage andũ maigua rĩa gwetũ makaiga ũcio nĩ tũmũĩ rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha mũndũ gwetwo Agnes. Hihi kiugo kĩrĩa kĩa mũico ũngĩheo kanya ũheane kiugo kĩa mũico rĩ tarĩria mashabiki wenzako kiugo kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ waku. Niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ũtwĩraga haha ona mũndũ angĩkorwo aragerera maũndũ marĩkũ especially ta ihinda rĩrĩ tũrĩ na COVID-19 andũ kũrĩ andũ magereire mathĩna maingĩ mũno rĩngĩ gũtirĩ mawĩra gũtirĩ mbeca rĩngĩ ona rĩrĩa tũraina haha ararigwo arĩa maraina kaĩ makenete ta rĩngĩ ageciria rĩngĩ ithuĩ tuikarĩte wega mũno aca o mũndũ othe nĩ arahĩtũkĩra mathĩna mau no nyende kũmahe mwĩhoko o ta ũrĩa ũtwĩraga rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ koguo rũciũ rwitũ rũtiradetermine ũrĩa kũhana ũmũthĩ nĩ rũgakorwo rũrĩ rwega na maikare mena mwĩhoko. Rĩu kwenda ũtirihe hihi no ũkohe mũndũ ũmwe kana erĩ ũgũkoretwo ũriganĩirwo twĩna ndagĩka igĩrĩ tu no nyende ũtirihe nake. Mũndũ ndariganĩrwo rĩ my mom kũrĩa gwitũ gĩcagi marerorera na mutumia wetagwo nyina wa Mugure kana nyina wa Gakure etagwo Nancy Wangoi mama Peter he my brother etagwo Evans nĩ marerorera me kũu gĩcagi kũrĩa njikaraga rĩ kũrĩa mwena wa Kahawa West he andũ tuikaranagia nao neighbors akwa marakenegera ndinamageithia mama Shiko me mũtambo-inĩ mama Shiko etagwo Irene Makena Shiko Richie hena mama Ann Salimia Ann na Janet ndamea nĩ maranjĩrorera njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo wa Monica wa Kariobangi South njoke ngeithie mũndũ ũngĩ ũretwo Raphael Karigei Kang'ara njoke ngeithie mũthuri wetagwo Mr. Muriuki kũrĩa Donholm aranjĩra nĩ anjoidoreire mũno na Ngai akĩmarathime nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Kenga. Thank you mũno niĩ nani nĩ ndakena na kwĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ ona niĩ no nyende gũkorwo ndĩ shabiki kana ndĩ mũrata wa mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga. Facebook angĩkuona na rĩtwa rĩrĩkũ? Facebook ndĩtaga Agnes Ihiga ũguo tu ũngĩthiĩ hau ũndũmĩre friend request nĩ tũgũkorwo tũrĩ arata nĩguo. Thank you mũno niĩ ndakena nĩ tondũ wa gwĩtwo no gĩtĩkĩra gũka gũkũ na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno hihi ona kũrĩ andũ maraiga marĩkia na matingĩithĩtie tũtingĩririkana andũ othe andũ nĩ mariganagĩra especially mũndũ egũka haha nĩ ariganagĩrwo arĩa makũmwĩrĩte tarĩ ona no ũkorwo he mũndũ wa hakuhĩ mũno wariganĩrwo no rĩu rĩ tu nĩ etĩkĩre tu aigue atĩ ti kũmũmena na ti kũmũhũthia nĩ harĩa mũndũ okaga haha kũringana na mahinda na mathaa ũgakora mathaa nĩ mathira na andũ ũrĩa ũkũbangĩte kũgeithia hihi ndũnamaithĩrania na tũkĩmerĩre Monday ĩno ĩroka nĩ tũkarehe shabiki ũngĩ na Monday rĩu no nginya tũtukanie tũkarehe shabiki mũndũrũme angĩkorwo shabiki mũndũrũme nĩ wega woe guoko nĩgetha tũrore mũndũ ũrĩa ũkoya guoko arĩ wa mbere nĩwe tũgũkorwo tũgĩta mũthenya wa Monday next week nĩ tũkũhingana rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Annie Mathagu na ndakwĩra atĩ Annie Mathagu agakorwo gũkũ mũthenya wa rũciũ mũgeni witũ wa tabarĩra ya gũkenga wagĩcoka kũrĩa Kahawa West gĩtũgeithanĩrie mũno na nginya arĩa matoĩ tabarĩra ĩno ũmere ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa mabatiĩ kwĩrorera. Nĩ ngũmera ũguo na ndagĩka ĩmwe ngeithia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra nĩngĩariganĩrwo ndiũĩ rũciũ ingĩgathiĩ kũ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 Victory Cosmetics and Beauty Shop ndĩmageithie Liz Koi na Ann ndamageithia mũno na Ndama wa Iratũ nĩ ndamũgeithia Gĩthũrai gĩa 45. Thank you mũno na niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera no njokirie ngatho kũrĩ mwĩroreri wothe watwĩrorera njige Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũhingũrĩra ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV na to ceceni ĩno makĩria tabarĩra ya gũkenga niĩ ngwĩraga atĩ ngũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ngatigĩrĩra no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ tũgacemania haha mũthenya wa rũciũ ona ciahana thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũgĩe na mĩaraho mĩega
na ndige handini ha aria twateithania nao guku muno mundu gwitwo John Bogwa na mundu ogwitwo Jose Valencia na mundu ungi ogwitwo Lawrence na mwana uria ungi kigonyi uria munene etagwo Ibrahim Mushiri. Gakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega getũma kũmbe pilot nawe ndũkiuge wĩtagwo na niĩ njĩtagwo Agnes Ihiga. Bye bye, tuonane mũthenya wa rũciũ.